Na nĩkĩo twaugire niĩ ngwenda gũtungatĩra Ngai. Reke tũhoe. Baba Ngai, we wa matu-inĩ, we wombire mũndũ mũhiananĩro waku, twoka twĩnyihĩtie mbere yaku tũkĩhoya nĩgetha ũtwarĩrie Ngai. Reke niĩ ũndũmĩre o ta coro, reke ndungata ciaku ũhingũre matũ macio. Arĩa mendaga kahehu Ngai maheherere, arĩa mendaga kĩgũtũkĩro magũtũkĩre Ngai, arĩa mendaga gũkũmwo ũmakũme, no wĩke macio mothe ũtũtungate nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Reke tũkiuma haha tũkiuma tuge nĩ tũkuonete, ndanyiha nawe wambarare, matige kũnyona no makuone, tondũ gĩtugo gĩaku gĩtũraga muoyo. Nĩ ũndũ wa Jesu twahoya, amen. Nĩ twathomerwo wega, nĩathomi erĩ, niĩ ndiũĩ gũthoma Gĩkũyũ wega, koguo ndingĩgũthekerera karo, nĩ wageria, na ona ũcio ũngĩ nĩ ageria, tũma appreciate. Nĩ wega kũ appreciate andũ. Kiugo kĩrĩa Ngai araheire kĩrauga maũndũ maya magũthira nawe. Uga magũthira nani. Maũndũ maya mothe magũthira nani. Na nĩ twathoma wega thĩinĩ wa mbuku wa Esther, na arĩa moĩ rũgano rwa Esther nĩ tũrũĩ wega, na nĩ rũgano rwega rũthaka rwĩ kĩeha na rũrĩ Revenge Mission rũgĩthira. No ndĩna ndũmĩrĩri tofauti na ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria ũhoro wa Esther. Na ndirenda kuga kaingĩ rĩrĩa tũthiaga mathiko-inĩ, rĩrĩa tũrĩirwo nĩ endwa aitũ, nĩ tũkoragwo tũgĩcaya mũno, na rĩrĩa tũracaya ũkona andũ aingĩ marathiĩ gũcaya nginya beyond the grave, nĩ tondũ maũndũ macio matikoragwo marĩkĩtie kũrĩ andũ ao. No kona andũ amwe nĩ macenjia life yao nĩ ũndũ wa endwa ao gũkua, na rĩmwe ũkona atĩ akorwo ithe wao akuire nĩ cancer, ona amwe makanyuaga green tea nĩgetha makorwo magĩikara wega. Athuri magatũraga kũrĩa gym, moyaga mahiga atĩ nĩgetha mathondeke mĩĩrĩ yao na nĩgetha matigagĩe body pressure. No gwakinya mĩaka 35, 30, 40, ũkona macoka kũnyitwo mĩrimũ ĩrĩa yoragire guka wao, mũrimũ ũrĩa woragire ithe wao wa cancer, mũrimũ ũrĩa woragire mamu wao, nĩ tondũ the curse kana kĩrumi kĩa family yao gĩtiathirire na gĩtũire hau. Na no thakame ya Jesu ĩngĩhota ũkũrwo kuma from the bondage ya curse ya family yanyu. Na ndaimono itikuaga, ona wathika mũndũ ndaimono nĩ ciriũkaga, they never die, cikorwo irĩ oho. No kona ona Ibrahimu arĩ ndungata ya Ngai yetĩkĩtie Ngai mũno, na Ngai akauga nĩ ithe wa wĩtĩkio, arĩ mũndũ wa maheni na mũtumia wake arĩ thata. Mũriũ wa Ibrahimu arĩ wa maheni, mũtumia wake arĩ thata. Jakubu arĩ wa maheni, ũcio kwanja nĩ wahĩtĩtie, warĩ maheni marĩa maingĩ, na arĩ mũtumia wake ndagĩaga ciana. No rũciaro rwa kana mũndũ wĩtagwo Joseph, Jusufu, akĩcenjia maũndũ macio, agĩtuĩka mũndũ wa kuoneka kweheria kĩrumi gĩa caste, na agĩtuĩka mũndũ mũthingu thĩinĩ wa Ngai. Na rĩu maũndũ macio matũrũmagĩrĩra mũno. Na nĩkĩo twathoma ũhoro wa Mordecai, arĩ mũriũ wa Kish, na arĩ oimĩte rũthuka-inĩ rwa Benjamin. Na kwarĩ mũndũ ũngĩ hau hangĩ twathoma wetagwo Naaman. Naaman, rĩrĩa ciana cia Israel ciaumire Egypt, ciathiĩ Israel, Canaan, andũ arĩa mathĩnirie mũno ciana cia Israel mũno nĩ andũ othe metagwo Amaleki. Amaleki mathomeire ciana cia Israel magĩcihũra haro yarĩ nditũ mũno. Ona rĩrĩa Joshua matũmĩtwo makarore bũrũri ũcio nĩ Musa, makora andũ acio tondũ marĩ giant of the people, maugire andũ acio tũtingĩmatoria. Nake Ngai akiuga nĩngamina Amaleki othe mathire, na agĩthondeka mũthamaki wa mbere wetagwo Saũlũ. Saũlũ akĩrwo athiĩ akĩrwo nĩ Ngai mĩaka 100 andũ aya nĩ ndahĩtire rũruka rũrũ nĩ rũgũthira rũthire biũ. O ta ũrĩa tuonete bũrũri wĩtagwo Rwanda rĩrĩa Hutu na Tutsi marũaga, Hutu merĩgwĩte mamine Tutsi othe mathire. Koguo maũndũ maya ma kũminana rũrĩrĩ ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ona rĩu nginya bũrũri witũ nĩ ũiguaga andũ makiuga hawa watu ni wa kabila. Na gũthiaga ũguo tondũ kũrĩ andũ mamũrĩtwo ma kũmina rũrĩrĩ rũmwe na rũrĩa rũngĩ. Ona hĩndĩ ya Israel it was here in the Bible. Na Ngai akiuga nĩ akamina rũrĩrĩ rwa Amaleki. Na gũgĩkinya rĩrĩa Saũlũ atũmirwo gũthiĩ kũmina rũrĩrĩ rũrũ rwa Amaleki, athiĩ onire andũ arĩa athaka, akĩona mũthamaki mũthaka, akĩona ng'ombe thaka, akĩona andũ amwe agĩtigĩria. He never finished Amalek. Ngai rĩmwe nĩ akwĩraga ũthiĩ ũmine maũndũ marĩa moru mothe, no rĩrĩa wathiĩ nginya biacara-inĩ ciaku ũkona rĩu ũmũthĩ kahũa nĩ keruire, reke nyongerere cukari, cukari nĩ mũthiru, ũgoka 400. Akorwo nĩ mabuku arĩa twendagia mabuku January tũkongerera bei tondũ hĩndĩ ya kahũa. No tũrĩrwo tũmine Amaleki othe mathire. Na haha nĩho tũrona mwanake ũyũ wetagwo Mordekai watahĩtwo bũrũri wa agatwarwo Babylon, agĩtuo mũrangĩri kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki, narĩ na kairĩtu kao ka niece gake, nako karĩ gathaka, karĩ gathaka mũno, tondũ rĩrĩa mũthamaki mũtumia wake amũremeire, Esther akĩoywo nĩ mũthamaki. Na haha nĩho tũrathoma nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekĩtwo nĩ Saul 5 years ago, ya gwaga kũmina Amaleki othe magathira. Amaleki nĩ mokĩra na marĩ ici rĩngĩ, na mauga rĩu na ithuĩ Jewish no nginya tũhũrane nao tũmine biũ. Na mũndũ ũyũ wĩtagwo Haman nĩwe watũmĩirwo gũthiĩ kũruta wĩra ũcio. Mathĩna marĩa twĩ namo na marĩa tũkoragwo namo thikũ ici ti mehia maku, ti mehia makwa, nĩ mehia ma forefathers arĩa merĩtwo meke ũndũ makĩaga gwĩka. Na caste kana kĩrumi gĩkĩingĩra thĩinĩ wa family citũ, gĩgacenjagia from one generation to another generation. No mũthĩ ndoka gũkwĩra kĩrumi kĩu gĩgũthira nawe, Mwathani agocwo. Tũkiuma gũkũ ũmũthĩ, kĩrumi gĩa family yanyu, gĩa itũũra rĩanyu, gĩa bũrũri witũ gĩgũthira nawe. No nginya tũmine Hanan mbere ya tumĩte gũkũ kanitha-inĩ ũyũ. Na rĩrĩa ndungata ici ciathire, Ameleku matũire Amalek, they are still in this world. Na ndirikanaga rũgano rũngĩ rwa mũthuri ũngĩ ũmwe, mũthuri warĩ mũtongu mũno waikaraga kũrĩa Nairobi Runda Estates, na mamu wao agĩkua. Na rĩrĩa mamu wao akuire, agĩciria athiĩ agĩre ithe wao gĩcagi, oke maikarage na ithe wao itũra rĩu rĩao, nĩgetha ithe atigage gũikara mathĩna-inĩ maingĩ. Na mũtumia wake nake ndarĩ wĩra, na arĩa atumia arĩa athaka biũ, arĩa matendaga kũhutia wĩra. Wĩra wake warĩ wa gũthiaga gũthondekwo ndwara, gũthondeka njuĩrĩ na gũikara wega. Na atumia nĩ wega tũwekaga kaũndũ, tiga gũtegemeaga athuri hĩ mũno, tondũ rĩmwe nĩ gũkaga ũtaraire. Na rĩu rĩrĩa mũthuri ũyũ nake, tondũ okĩraga tene gũkĩra mathaa, tondũ spirits rĩrĩa wakũra, athuri arĩa akũrũ na atumia arĩa akũrũ matikomaga, makomaga nginya thaa 8 cia ũtukũ, na thaa 11 marĩ oni. No kana kanini gakomaga mathaa 18, nĩ tondũ physical nĩ strong gũkĩra spirit. Ona nĩ mũtungatĩri ngomaga thaa 6, tondũ twerĩkanĩire gũtirĩ gũkomaga mũthenya ũrĩa mũndũ okĩrire, na nĩgetha thĩ ndĩkaiya kũgaywo tũrĩ toro. Rĩu rĩmwe niĩ ĩtakinyĩte thaa 6 ikomaga ngĩmatha ũthiũ wa Ngai na ngĩciria ũhoro wa bũrũri. Na nyonaga mũtungatĩri arĩ online na mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa etagwo Kaniaru, twarĩkanĩire gũtirĩ gũkomaga before midnight tondũ maũndũ mahanĩkaga, kĩũndũ gĩkahanĩka ũguo. Na rĩu mũthuri ũyũ nĩ okĩraga tene akoya remote, na tondũ ndakĩũĩ gĩthũngũ akambĩrĩria kuona thinema cia Gĩkũyũ na kuona magathĩti ma Kang'ethe. Mũtumia nake agagĩũkĩra akaharĩria mũthuri agathiĩ wĩra. Rĩu mũtumia nake tondũ nĩ arenda nake kuoya TV yarĩ ĩmwe, nĩ arenda nake kũ watch Nigerian movie, na mũthuri ũyũ ndagũkĩmenya gĩthũngũ, makambĩrĩria kũrũa. Na rĩu mũtumia nĩ arakaga mũno nĩ ũndũ wa ithe wa mũriũ kũrehwo kũu. Na rĩmwe ũtukũ akĩra mũthuri wake, ndienda kũmenya gũkũ nĩ wahikire kana nini kana nĩ thoguo. Akorwo nĩ thoguo aikare niĩ ngumagara. Ona atumia mauga matikenjerwo mbuĩ. Nake mũthuri mwanake ũyũ arĩ mũgĩ tondũ akĩrĩ o mũthomu, akĩmwĩra ndaigua. No mũthuri ũrĩa tondũ atumia rĩmwe nĩ mehiũkagĩrwo, aragia na inegene, mũthuri ũrĩa arĩ toro no aiguaga ũrĩa mwarĩ arera mũriũ. Na mũriũ agĩkira, athuri nĩ wega gũkiraga na ndũgatĩkage side rĩrĩa kwauma haro mĩciĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ wisdom, wĩna na ũgĩ wa gwĩkaga maũndũ ũrĩa mabatiĩ kwagĩrĩra. Ũyũ mũtumia waku ndũte, ũyũ nĩ thoguo ndũmũte. Agĩciria aumagare acoke o kũrĩa gĩcagi, agĩthiĩ agĩakĩra ithe nyũmba yarĩ thaka mũno. Tengĩ ndonete mheshimiwa Soro akĩire mũndũ. Na rĩu rĩrĩa rĩakinyire hau, agĩcoka akĩiga ng'ombe ciarĩ thaka cia grade, akĩiga mbũri na agĩetha shamba boy na shamba boy na house boy. Na gũgĩkinya mũthenya ũrĩa akĩra ithe, baba witũ ndirenda tũthiĩ o gĩcagi rĩu, ume gũkũ Nairobi, ona TV ta ĩno nĩ ngũgũrĩire na maũndũ mothe nĩ mega. Na makĩambĩrĩria rũgendo rwa kũinũka. Nake Ngai nĩ Ngai. Rĩrĩa makinyire kwao, lagati yao nĩ yaurĩte mũno na ndaraca ĩgatwarwo nĩ rũĩ, atĩ ngari ndĩngĩahotire gũkĩra. Rĩu mũriũ akĩoya mũthĩgi, akĩingĩra rũĩ, akĩona ti rũriku, harĩ ihiga rĩarĩ rĩnene gatagatĩ ka rũĩ, agĩkĩra, agĩcoka akĩmenya rĩu ngũcokera mũthee. Agĩũka tondũ mũthee nĩ mũkũrũ ndangĩhota gũgĩthiĩ maĩ-inĩ, agĩkua mũthee ndegei. Na makinya rũĩ gatagatĩ, mwanake akĩnoga mũno, agĩikaria mũthuri ũyũ thĩ ihiga-inĩ rĩu. Nake mũthee akĩambĩrĩria kũrĩra. Nake mwanake tondũ kwarĩ ũtukũ akamwĩraga, wona kũrĩa matawa marĩa mothe kũhana State House kũu nĩ gwaku mũthee, tiga kũrĩra, maũndũ maku nĩ ndĩmarorete. Mũthuri akĩmwĩra, njamba, ndirarĩra nĩ kũrĩa ũrandwara, no ndirarĩra nĩ history tondũ nĩ gwĩcokera. Mĩaka 30 mĩthiru ihiga-inĩ rĩrĩ noguo ndakuĩte guka wanyu mũtigaire ngĩmũinũkia gĩcagi, ona ni rĩu nĩ wangua ũkĩnyinũkia gĩcagi, onawe waga kũnjokia Nairobi ndĩrehe magũrũ no ũgakuo. Mwathani agocwo. Mwanake ũyũ warĩ mũgĩ akĩ break the curse of the family, agĩciria nĩ wega aũcokie ithe, ithe agĩciria oke erehe nĩgetha the curse ĩbreakwo in that family. Ndwari nyingĩ tũkoragwo nacio nĩ cia ũndũire. Mĩaka 500 akorwo King Saul nĩ oragire Amaleki othe mathire, Haman ndangĩarĩ service. Na nĩkĩo tũrenda kuga atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtakuĩte no gĩgatransferwo kuma harĩ we hagũthiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Na nĩ wega uge mathĩna ma bamĩrĩ itũ magũthira ũmũthĩ, magũthira nani. Ũkona bamĩrĩ ingĩ citũraga guka anyuaga njohi, ithe wao anyuaga njohi, we ũnyuaga njohi, na mũrũguo nĩambĩrĩria kũnyua njohi. Ndũrenda gũthoma science nene mũno, ndũrenda gũthiĩ theology school, ũrenda kũmenya this is a curse in your family. Bwana asifiwe. Unless to change this curse, na ndĩngĩminwo nĩ kũmĩthika, no ĩminirwo nĩ thakame ya Jesu. Tondũ the curse kwĩragwo ĩthiaga family is not individual. Yumaga one family ĩgathiĩ to the next family. It's not one person. Na no nginya ũrĩa mũthingu na wĩtĩkĩtie Ngai arũgame gatagatĩ tũbunje this curse in our family. It will end with you. Bwana asifiwe sana. Generation curse. Ũkona baba wanyu agĩte accident ta 10 kana 20 agĩkua nĩ accident. We already nĩ ũthiĩte 10. Your son atarĩ agĩa even driving license nĩ agĩa accident 3. Menya ti mũtino, nĩ curse of generation. Ũndũ ũyũ no nginya tũũmine ũmũthĩ ithuĩ na nyũmba itũ. No nginya twĩtĩkĩre kũmatha Ngai. Na ĩratuĩka no ĩminirwo nĩ thakame. Na nĩkĩo rĩrĩa Saũlũ atũmĩtwo erĩtwo akamine thakame ĩitĩke. Na nĩ ũndũ wa Jesu gũkua mũtharaba-inĩ, it all finished. Mathĩna marĩa twĩ namo no nginya mathire. Thirikari itũ nginya kũtũthĩnia is also a curse coming to us. We need somebody to start in the border tũhoe maũndũ macio mathire. Ciana citũ ikanyamarwo ikerwo itigathoma, nĩ gũkũgĩa model ĩngĩ education ya kuoyaga rũrĩrĩ rũna rũkaheo bumu na basarĩ. No nginya tũhoe maũndũ macio mathire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Arĩa metĩkĩtie mauge amen. Tũkareo model ya kũmina family itũ ya ũgima wa mwĩrĩ, ĩkamina andũ aitũ magathira. Our reverend kũrĩa mũtungatĩri arakorwo na mathiko 5 every week na 6 o wiki o wiki. Ũkarigwo maũndũ maya ti ma kawaida. It need we nani tũrũgame in the border, twĩtherie thĩinĩ wa Jesu, tuge nĩ twetĩkĩra kwĩrira na kũneana family citũ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha maũndũ maya mathire. Ũkambĩrĩria biacara nĩ yambĩrĩirio nĩ cũcũguo, nĩ yambĩrĩirio nĩ gukaguo, ĩkahara. Ũgeciria no ũndũ wa kawaida. It is a generation cast. Ũmũthĩ it will end with me and you. Na no nginya tũhoere family citũ. No nginya tũneane maũndũ maitũ mbere ya Ngai. Na rĩmwe rĩrĩa twaimbĩrwo nĩ maũndũ maya, Esther agĩthiĩ kwĩ mũthamaki. Mũthamaki akĩmũũria, Esther, ũrenda atĩa? Esther akorwo nĩwe rĩrĩa na nĩamenyete Hamani aroka kũmamina. Esther ndambĩrĩirie kũrĩra na gũitũkũrĩrwo. Na arĩ na thĩna mũingĩ mũno. Orire erie mũthamaki, mũthamaki, can you join me for dinner tonight? Wĩna thĩna na hĩndĩ ũngĩrĩra biũ. Ona rĩmwe rĩrĩa twĩna mathĩna tũtiũkaga kanitha, rĩrĩa tũkuĩrĩirwo, rĩrĩa ciana ciaingatĩtwo, ugagwo wĩna thĩna ndũngĩthiĩ. Rĩmwe ũkũthoma Bible ũkauga ndingĩhota gũthoma, caitani nĩ anayatakĩte. Thoma, mũthomanie nake aigwo thĩ nĩ Ngai. Goca Ona rĩrĩa caitani okĩte mũrehe kanitha aingĩra harĩa no kũgwa kũgwa. Thĩna waku ũthire. Ti hĩndĩ ya kũrĩra nĩ mathĩna. Nĩ hĩndĩ ya kũrũgama na Esther kuga nĩ hĩndĩ ya kũrĩanĩra na mũthamaki tondũ ĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩanĩra na mũthamaki. Esther ndambĩrĩrie kũ panic mbere ya mũthamaki. Esther erie mũthamaki no ũke tũrĩanĩre nawe hwaĩ-inĩ. Nake mũthamaki akĩra Haman ũmũthĩ ndĩmũrugĩre o ta ũrĩa athuri rĩrĩa tũrugĩirwo tũirio twega nĩ atumia twendaga gwĩta mũndũ oke arĩe aigue wega. Rĩrĩa kwanja tũrugĩirwo kamũkimo gakakimwo biũ no invite mwarimũ Kagema ndĩmwĩre ũka tũkarĩe nawe. Na rĩmwe nĩ njĩtaga mũtungatĩri ũthũ nĩ aregaga gũka ngamwĩra ũmũthĩ nyina werũ nĩ arugĩte wega. Na rĩrĩa mũthamaki athire Hamani akĩingĩra. Esther rĩngĩ oragia rĩu gĩkĩ nĩ wakĩrehe thũ yakwa. No maandĩko maugĩte mwathani anjigĩire irio metha-inĩ o mũthio-inĩ wa thũ ciakwa. Reke cione ũkĩrathimwo. Na hĩndĩ ĩyo Esther arĩaga akĩra mũthamaki akĩrwo Esther uga nĩ hĩndĩ njega tondũ mũthamaki nĩ akĩnyuĩte ndibei na akarĩa. Esther angĩaugire andũ aya nĩ oru. But Esther arĩ very patient. Erie mũthamaki no tũcemanie rũciũ kĩroko. Ũkaheo time ya kuga maũndũ marĩa wĩ namo. No ũkakuona ihinda rĩa kwamba kũhoya Ngai. Esther nĩ amenyaga tharo ĩrĩa ararũa ti ya kũrũo na tũhiũ na sword. Tondũ ndũngĩthiĩ kũrũa haro ya mĩcinga ũthiĩ ũkarũe na kahiũ. This was a spiritual war. Na Esther nĩ amenyete ũguo. Nĩ amenyete haro ĩno ĩrenda 3 day of fasting mbere ya njemanĩtie na thũ ĩno yakwa ĩtagwo Haman. Na akĩhoya Ngai akĩfasti na Ngai akĩmũhe courage akĩmwĩra this is a time yakinya ya kuga ũrĩa ũrenda. Hamani akiuma ona kũu. Esther akĩra mũthamaki ririkana mũndũ wetagwo Mordekai. Hamani rĩrĩa okire na kĩberebere gĩake akĩũrio mũndũ ũrĩa ũtĩĩkĩte angĩkwo atĩa nĩ mũthamaki. Hamani akĩmenya bas nĩ ni rĩu. Akiuga batiĩ gwetherwo njaũ ya ndigiri na athiĩ akĩragwo ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa ahumbwo wega, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũtĩĩku mũthamaki abatiĩ gwĩkwo ta mwĩroreri-inĩ. Akĩrwo o rĩu woe kĩmero woe Mordekai eihũre ndigiri-inĩ ũthiĩ ũkiugaga ũguo. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa thũ citũ irenda gwĩka nĩ makũgarũranio. Andũ arĩa monaga ta mũtarĩ kĩene nĩmo magamũturĩria maru. Hamani akĩambĩrĩria gũthaitha Esther akĩmũturĩria maru no thikũ ciake nĩ ciathirĩte. Akĩrwo ũcio akĩrĩkĩrio. Thĩinĩ wa Esther 8 Esther agĩcoka he mũthamaki akĩmwĩra akĩririkana mathĩna maya twĩ namo ti maitũ makocio ĩmwe twĩtagwo Saũlũ ũrĩa aregia kũmina tribe ĩno ya Hamani. Akiuga njĩtĩkĩria rĩu mũthamaki ndĩkĩria ciothe. It is time God to give your enemy to you. Andũ arĩa othe magũcambagia mathũire ciana cianyu mathũire generation cianyu ũmũthĩ makũneanwo moko-inĩ maku. Matihota gũgũtoria rĩngĩ. Cast cia mĩrimũ cia premature death atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakinyia mĩaka 50 family yanyu. Today it shall be no more. Because I want my worship team to start readings with our worship team, the song. Na tũkĩina rwĩmbo rũrũ those mena mathĩna makoretwo thĩinĩ wa family ciao maũndũ marĩa makũgomeire take your step of the faith nĩgetha njũrie mũtungatĩri oke ahoe nawe. It is time to pray today, church. Ginya mirago ya igoro ehinguke. Ginya those cursed, they shall be no more to our family. The curse of the poverty, it shall be no more. The curse ciana ciaku igũtiũgakinya secondary school. Iretũraga ciandĩkwo mawĩra ma gũthiĩ ma maid na house help na shamba boy. It shall be no more when you will break the curse today. Haleluya. Kanisa tunaweza simama ili tukaweze kumwabudu. Tukiina rwimbo rũrũ, kama unakona jambo unaweza omba kwa Mungu na umeamini, ukuje mbele ili tuombe pamoja. Kaiwe Mumbi wa igoro na thĩ nĩtwagũthathaiya. Ũmbi waku ũtingĩigananio nake mũhuro wa riũa. Ngai we Mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩtwagũthathaiya. Ũmbi waku ũtingĩigananio nake mũhuro wa riũa. Mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Nĩtũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia wendo ũhotage. Twakũmenyire rĩrĩa warĩ na Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Taito no matũtige nowe ndũngĩtũtiganĩria arĩa twendete no matũtige ithuĩ nowe ndũngĩnogio nĩ ithuĩ. Arata aitũ no matũtige nowe ndũngĩtũtiganĩria arĩa twendete no manogio nĩ ithuĩ nowe ndũngĩnogio nĩ ithuĩ. Mwĩgitio wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio rwĩmbo rũrũ rũngĩrurumũkia ngoro citũ. You have last chance. Ũke ũkaire Ngai waku. Ũmwĩre kĩrĩa kĩragũthumbũra, famĩlĩ yanyu, relative wanyu, ona kũhoera andũ arĩa mwĩtairwo. Reke tũkĩina rwĩmbo rũrurumũkia ngoro citũ, Ngai acirurumũkie. Take your faith or step of faith as we come to pray together. Thank you Ngai, thank you Mwathani witũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtiramakania tũcukĩirwo mĩtĩ maita maigana. Ũtiramakania tũtuĩrĩirwo kũũragwo maita maigana. Ũtiramakania ciugo iria ciarĩtio igũrũ rĩa mĩciĩ itũ. Ũtiramakania ciugo iria twĩrĩtwo atĩ nĩ tũgũthira. Mwathani mwega nĩ thengio nĩ gũtũririkania atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũninaga irumi. Thengio Ngai nĩ gũtũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ njigũ mũtharaba-inĩ. Thengio Ngai nĩ gũtũririkania atĩ kwĩna kĩrumi kĩeheretio nĩ ũndũ wa mwathani witũ. Jehova Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona angĩkorwo gwa gũitĩrwo na kũragĩrwo nĩ kũharĩrĩirio, we mwathani nĩ ũragarũra mĩtũrĩre itũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai mwega na mũtugi, Ngai ũrĩa warĩ na Hamani, we Ngai ũrĩa warĩ na Mordekai, atĩ Hamani ona maharĩrĩirie kũraga rũciaro na rũrĩrĩ rwa Isiraeli, ũkĩarahũra Mordekai na ũkĩarahũra Esteri. Ngai ũgĩcenjeria rũgano rwa ciana cia Isiraeli. Mũthenya wa ũmũthĩ twoka mbere yaku Jehova, rora ndungata ici ciaku irũgamĩte haha mbere yaku, marĩ na maithori na mena kũrĩra kũingĩ Ngai, tondũ nĩ marumĩtwo mĩaka mĩingĩ, nĩ macambĩtio mĩaka mĩingĩ, gĩkuũ nĩ kĩmathekereire mĩaka mĩingĩ Ngai, thĩna nĩ ũmathekereire ihinda iraihu Jehova, no rũcinĩ mwaraho ya ũmũthĩ Ngai moka kũmacenjeria rĩtwa rĩao. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ ũmũthĩ ũhoro nĩ ũrakinya mũthia, irumi nĩ irakinya mũthia, mĩrimũ nĩ ĩrakinya mũthia Ngai, gũcambio nĩ kũrakinya mũthia. Mwathani twanĩrĩra kuohorwo kwa ndungata ici ciaku, arĩa arwaru Ngai nĩ twanĩrĩra kuohona, gũtiramakania cũcũ ao marwarĩte mĩrimũ ĩrĩkũ. Aya Jehova twathĩrĩra kũhona kwa naihenya, twathĩrĩra kũhona kwa matu-inĩ, gũtiramakania mathĩna marĩa aguka ao makoretwo namo, no mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ ũrakinya mũico. Gũtonga mwerũ nĩ ũrambĩrĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ ici, gũtũra muoyo kwerũ nĩ kũrambĩrĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ ici. Ciana ciao nĩ igũthoma, nĩ megũtũra muoyo, nĩ mekuona mawĩra, mĩciĩ ndĩkũharagana, irumi nĩ ikwehera, tondũ igongona rĩa Kristo nĩ rĩninĩte irumi ciothe. Mwathani mwega na mũtugi ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kũu igũrũ, ratũririkanirie atĩ gatũrũme ka Ngai nĩ gathĩnjĩtwo na irumi ciothe nĩ ikinyĩte mũthia. Twa declare mũthenya wa ũmũthĩ Kristo ĩrĩa ninaga irumi ciothe ĩrothambia aya metanĩtio na marĩtwa ma mĩhĩrĩga yao, nĩ metanĩtio na arĩa matuĩtwo, ona makeragwo atĩ maũndũ marĩa manyitĩte marĩtwa mao nĩ mekũmanyita. But this afternoon, in the mighty name of Jesus, we speak the name that is above all names. We speak the blood that is able to cleanse, the sacrifice that is once sufficient. May it be sufficient upon their lives. Mwathani mwega, mĩrimũ ĩrĩa aya matitikĩte maũre mĩaraho ya ũmũthĩ, irumi iria marumĩtwo nĩ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, nĩ twaciagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Macenjeria marĩtwa Ngai. We nĩwe wetire Jakubu Isiraeli, we nĩwe wetire Jabethu mũrathime, we nĩwe wetire Saũlũ Paulo. Mwathani nĩ ũcenjagĩria andũ aku marĩtwa, atĩ Isiraeli merĩtwo maninwo, karũrĩrĩ kau gathire. Mwathani mwega, mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo kinyume na mĩtũrĩre ya andũ aya, nĩ twamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And we speak life upon their lives. We speak life upon their lives. Jehova Ngai, aya nĩ megũtũra muoyo, njiarwa ciao nĩ igũtũra muoyo, mĩciĩ yao nĩ ĩkũrũgama. Mwathani, mawĩra mao nĩ mekũrũgama, nĩ megũtũra muoyo mũraihu, tondũ Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ mũico nĩ wakinya. Ngai ndũhenanagia, kiugo gĩaku ti ta kĩa mũndũ. Your word is yes and amen. And it is in that faith that we stand here, knowing that you are a God who is able. Hinya waku ndũrĩ wagaĩra mũndũ. Jehova Ngai, aya no marũgamĩte haha mbere, no ithuothe as a congregation, o mũndũ arĩ na maũndũ mamũtindĩkĩte, maũndũ marĩa mothe matũgĩtĩire hinya, kũrĩa guothe andũ aku merĩtwo nĩ mekũhuka, nĩ gwakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njiarwa citũ, ciana citũ, andũ aitũ, mawĩra maitũ, twahoya kuohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. King of glory, ona kanitha ũyũ wa Karatina ndũgũkinya mũico. Maũndũ maingĩ nĩ merĩtwo Ngai, twoka kuga atĩ nĩ tũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwaka ũyũ nĩ watwĩrĩire renewal. We declare that renewal in the mighty name of Jesus. Ministries ciothe nĩ ikũriũka rĩngĩ, motungata mothe nĩ mekũriũka rĩngĩ. Ing'aratua iria irathondeketwo nĩ Hamani Nĩ twaciunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ gĩkuũ, gũtirĩ gũkinya mũthia. It is a time of renewal. Tũcenjerie marĩtwa Jehova, twarahũre rĩngĩ Mwathani, twarahũre rĩngĩ na waya marũgamĩte haha rĩ, twahoya atĩ mũthenya ũmwe nĩ makaina rwĩmbo, nĩ makoiga atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha kuga nĩ wega. Haha Ngai nĩ Shilo, haha nĩho ũkũmaririkanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. May you raise testimonies in this congregation, O Lord. Twahoya kuohorwo, twahoya kũrathimwo. Mwathani, ti gũgwatha tũragwatha, nĩ gũgũthaitha tũragũthaitha, na tũreka ũguo twĩna wĩtĩkio, wĩtĩkio atĩ we ũtwĩrĩte tũngĩkaringaringa nĩ ũkahingũra, tũngĩgagwĩta nĩ ũgatwĩtĩka, tũngĩkahoya nĩ ũkaigua. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Tupigie Bwana makofi tunapoketi. Wĩtĩkio wanyu, wĩtĩkio wanyu nĩguo wa mũhonia. Oh, maririkane, oh, maririkane, le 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 yo yakwa, oh, maririkane. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha Mwathani agoshwo. Amen. Joe mweke ujokerie muhunjia witũ ngatho Honorable Watson Weru nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩka na gũtũrehera ndũmĩrĩri ya Mwathani nginyagia hau tũrĩ arathime. Na ihoya rĩakwa na ritũ nĩ atĩ Ngai athiĩ na mbere na gũkũhũthĩra na gũkũhe hinya nĩgetha hĩndĩ ciothe warũgama mbere ya ciana ciake ũkona ya kũmagaĩra. God bless you. Rekei tũmũ appreciate rĩngĩ na rũhĩ rwega. Thank you. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mĩhothi na